Kaingĩ kũura mũingĩ nĩ wĩkoraga hatĩka-inĩ ya kũnyitwo nĩ mĩrimũ ĩtiganĩte ĩrĩa yumanaga na heho. Rĩera rĩhehu nĩ rĩtũmaga kũgĩa na mĩrimũ ĩkoragwo ũhũthũ kũmĩnyita. Mĩrimũ ĩno nĩ ta mĩrimũ ya flu, ta ũcio ũraigua rĩu ũranyita andũ mwena wa Nyanyuki. Mĩrimũ ĩngĩ ĩkoragwo ĩkĩnyita andũ nĩ ũndũ wa rĩera rĩu rĩkoragwo rĩna heho nĩ mĩrimũ ta mũrimũ wa asthma. Mĩrimũ ĩno ĩkĩgũmĩra ciana na njĩra nene, kuona itikoragwo na hinya mũnene wa kwĩgitĩra kumana na mĩrimũ. Kĩndũ kĩrĩa gĩtũmaga mũrimũ wa asthma ũkorwo ũkĩonekana mũno hĩndĩ ya heho heho ĩno yagera he mĩkiha-inĩ ĩyo mĩkiha ĩyo ĩgakorwo ta ĩrathiĩ ĩkanyiha nĩ ũndũ wa heho ĩyo kũgera hau, na wona yanyiha mũndũ anjagia gũkorora. Na nĩguo kũgitĩra ciana kumana na mĩrimũ ya heho, aciari magĩrĩirwo nĩ kũrora ciana na ũbacĩrĩri, na rĩrĩa ciana na ndariri cia gũkorora kana kũgĩa na ũrugarĩ mũnene, makorio maguthũkie mwana thibitarĩ. Kana kuga ona akĩmeria mata nĩ araigua ruo mũmero, nĩ wega kwanja mwana ta ũcio ambe arorwo nĩ ndagĩtarĩ, nĩgetha mũciari ndagecirie mwana ũcio ena homa ya kawaida ta influenza, na ĩkorwo hihi ena mũrimũ wa pneumonia. Ningĩ tigĩrĩra harĩa ũrĩ rĩera nĩ rĩracera wega, kuona wahota gwĩkora hatĩka-inĩ ya kũnyitwo nĩ mĩrimũ ya kũgwatanio. Korwo mũikarĩte ngari-inĩ na mũrĩ aingĩ na nĩ mũkuhanĩrĩirie na rĩera rĩu rĩtira circulate, mũkagĩa na rĩera rĩngĩ rĩa kuma na nja, nĩ kuga atĩ harĩ andũ acio angĩkorwo he mũndũ ũmwe wĩna homa, nĩ raithi mũno andũ arĩa angĩ, nĩ ũhũthũ mũno andũ arĩa angĩ me ngari-inĩ makĩnyitwo nĩ mũrimũ ũcio. Kũringana na ndagĩtarĩ, kũrĩ na ũtiganu wa homa ĩrĩa yumĩragia kaingĩ na ĩrĩa ĩrĩga gũtumũka mwena wa Nanyuki kaunti-inĩ ya Laikipia ya H1N1. Ona gũtuĩka ndariri cia mĩrimũ ĩno nĩ ikuhanĩrĩirie, ndagĩtarĩ nĩ mahotaga kũmĩthutũkania. Ndũnyitaga mũndũ ũmwe, ũkaga in outbreaks. Ũkona andũ okorwo nĩ ta gĩcagi gĩothe nĩ kĩnyitirwo nĩ mũrimũ ũyũ. Rĩu ũngĩona handũ gĩcagi-inĩ andũ aingĩ beyond arĩa kawaida, atĩ nĩ andũ erĩ mena kĩrĩa mena homa nĩ wega kũmenya ĩyo ti homa ya kawaida. Mamwe ma maũndũ marĩa ũngĩka nĩguo kũgitĩra ciana na mĩrimũ nĩ gũtigĩrĩra mwana nĩ athecwo njanjo ya kũrigĩrĩria mũrimũ wa pneumonia, ũkahe mwana waku matunda ma kũmuongerera hinya ta matunda ma macungwa, na oho ũgathambĩria mwana waku kũndũ kũrĩ na ũrugarĩ wa kũigana. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.